Thengio muno ni guthie na mbere kunyitanira na ithue Karagũ Mũraya aihurwo ni maithori na arekereria ndeto ndito akimenyithia followers ake iguru ringi maundu manene mahanikite muturire-ini wake ni undu tu wa mutugo wake guteithia haria marahotwo ni muturire wao na magomeirwo ni mauritu. Muthuri umwe uria ni muhuri wa biacara niwe watuma Karagũ atigwo na maithori thutha wa kumuhe kiheo kia mwanya muno ni undu wa wira uyu wa Karagũ wa guteithia andu. Aria makinyirwo ni ndeto eno ni makena muno ni giko kia muhuri uyu wa biacara, makiuga ati Karagũ wa Mũraya ni agereire gutugwo tondu ni akaga maundu maingi manene na mega mahutagia ngoro cia family nyingi. Karagũ auga thutha wa muthuri uyu kumuhurira thimu ni marakorirwo magicemania, na riria maracemanirie ni aramuheire ngari njeru muthemba wa van na kumwira ati ni kurathimithia tu ararathimithia wira wa moko make kuona ni ahutagia ngoro cia andu aingi ta Apostle John Paul na muini Dennis Mutara tutakugweta andu aingi. Iyo ni ndumiriri iria Karagũ arakirekereirie kuona ni araihurirwo ni gikeno muno thutha wa gugikorwo agitugwo ni undu wa wira uyu agikoragwo agika wira ukihutagia ngoro cia family nyingi. Thengio muno ni kunyitanira na ithue na gwitikira subscribe na guta notification yaku on. Tucemanie in our next video.